Mweru wa hinya wa kuhuthika uria urikitie kuhitukio ruhonge rwa EPRA ni ruthukiirwo uhoti wa kuramata thuguri ino makiria athondeki a hinya wa thitima na ahuthiri aguo. Mwandiki witũ wa Mbui wa Njuguna ena ndeto ĩno makiria. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ anyitĩte itemi rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima kĩrĩa kĩhũthĩkire kwarĩrĩria makinya merũ makiria harĩ ũciarithania wa hinya wa thitima na ũhũthĩri wacio. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ ya ESAC na rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta na thitima rwa EPRA kĩahũthĩka kwarĩrĩria watho mwerũ wa hinya wa thitima ũrĩa rĩu wĩtĩkĩrĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe gũciarithania hinya wa thitima na gũcoka kwenderia a Kenya, ũndũ ũrĩa hau kabere ũtaretĩkĩrĩtio kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe. CNI isn't just good for Kenya. It positions us strategically in the world moving towards ESG compliance, carbon border adjustments. So our members will actually benefit from being able to do the business of power. Remember, the private sector comes in to kind of support the work that the government is already doing through agencies like KenGen. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ESAC Tom Aluru, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa gũthondeka hinya mũiganu wa thitima rũtirĩ na ũtingiaru, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni kũrĩ a Kenya kĩũmbe na iganda iria irabatara hinya wa thitima kwa ũingĩ. The Energy Act today allows for also competition on the distribution side. And I know most Kenyans, when they think electricity, they think Kenya Power immediately. So the law actually provides for you to be able to compete with Kenya Power. There are still some pending reforms that would properly activate that. So we just need to push on those reforms. Aruru no atarĩirie atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari ndĩnaitĩrĩra mbeca nyingĩ harĩ tabarĩra cia ũciarithania wa thitima, kuona igũkorwo ikĩhũthanĩria wĩra na rũhonge rwa andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa EPRA Daniel Kipto. We as a nation have a certain pool of money that we have to efficiently allocate to all the things we need to do, healthcare, etc. So there is issues such as infrastructure, electricity, require additional capital that the state might not be able to produce right now. So that's where the private sector comes in. CNI is really working first to be able to plug the gap in terms of getting power to those who don't have access, because the first conversation is an access issue. The second one is introducing issues of reliability and quality of supply and service. Ona kũrĩ ũguo Kipto nĩ atarĩirie bata wa gũthundũrwo kwa mawatho ma kũramata thũgũrĩ ĩno. The CNI space, today we've been in a space where we've allowed the industry to grow. But eventually we need to regulate, because today when you make an application for CNI, as I said, our licenses are gratis. But when it comes to inspection, to ensure that the quality of work is done is up to standard, to ensure we also protect consumers, would require the regulator to invest both human resources and financial resources. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na rĩu kũrĩ na ndereti ĩrambĩrĩria kwĩyũmba ya atongoria a thirikari na a mũng'ethanĩro kwenda gwĩkuruhania na thirikari ya President wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki mĩario-inĩ yao ya kĩũteti. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũranjĩrĩria kũnyita thing'a. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩĩ kĩratũma rĩtwa rĩa Kibaki rĩkagucio ũteti-inĩ, na kana kũgucia rĩtwa rĩrĩ nĩguo gũkorwo na umithio kũrĩ mwena o wothe wa kĩũteti, ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Ũrugarĩ wa gwetha ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 ũrathiĩ wambĩtie kwambũrũrũka gatagatĩ ka mwaho wa thirikari na wa mũng'ethanĩro, na ndama tũrata na mĩtaratara ĩrarĩrwo hatarĩ gũtiga kanya ona kamwe. Ũmwe wa ũndũ ũrĩa ũronekana rĩu kwambĩrĩria kwĩyumĩria nĩ mĩena ĩno yerĩ ya ũteti kwenda gwĩkuruhania na rĩtwa
na uruti wa wira wa uria wari president wa gatatu wa Kenya Mwai wa Kibaki mĩario-inĩ yao ya kĩũteti. Na kwa mũhiano minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arahũthĩrĩte rĩtwa rĩa Kibaki kũgeria gũtetera president William Ruto, akiuga atĩ ona Kibaki anekora handũ ha gũkorwo atete wĩtĩkĩrĩku gatagatĩ ka mũingĩ. In 2005, Kibaki was the most unpopular person. Everybody was saying, uchumi ni ya watu wachache, haijafika chini, it's not nene. But Kibaki is most celebrated president today. President uria wikuo ri nake no ende kuoneka either te gwika wega gukira Kibaki kana te gukuhiriria. Kiumia kĩmwe gĩthiru atongoria arĩa makuruhanagio na mũng'ethanĩro marĩ na mũcemanio wa kũririkana Kibaki, na mĩario-inĩ yao nĩ monekanire kwenda gwĩkuruhania na umithio ũrĩa Kibaki akinyanĩirie wathani-inĩ wake, na mĩario mĩceke ĩkĩiguĩka ya kwenda gũcora mbica ngũrani ya ũrĩa maũndũ marekĩka na njĩra ngũrani ihinda-inĩ rĩrĩ. When you are not adequate in yourself that you are holding an office, you look for external assurances that you are actually the boss, that you are holding that office. But Kibaki was too big for that kind of pettiness. And every time I hear anybody say, don't you know I am what? I miss my Kibaki. Marenda kuonania nĩ ngoretwo hau Kibaki, ũndũ ũcio Kibaki ekire ona ni ndarĩ handũ ndiarĩ haraihu mũno, na mũngĩhe wĩra kuruta o ũguo Kibaki arutire wĩra. Ataramu wa maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ meciria ma atongoria ma gwĩkuruhania na Kibaki maumanĩte na atĩ rungu rwa Kibaki bũrũri nĩ warahũkire kĩwonjoria kũringithania na harĩa aũkorete, no kĩũteti atongoria maretha ũrĩa mangĩgeria kũiguithia mũingĩ atĩ nĩo mangĩhota gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa ũtungata makĩringithania na Kibaki. M-Pesa ĩyo ũrarora hau na mabengi nĩguo mabengi mambĩrĩrie nginya gũkombithania mbeca nĩ thirikari ya Kibaki. Gĩthomo gĩa tũhũ gĩa primary kĩambĩrĩirio nĩ Kibaki. Wakorwo nĩ infrastructure projects cia mabara ciambĩrĩirio nĩ Kibaki. Rĩu warora kĩrĩa gĩtagwo marking scheme ya wĩra mwega nĩ Kibaki, na mũndũ wothe endaga kwĩyonithania atĩ ndutĩte wĩra ta Kibaki, no hote wĩra ta Kibaki, ona ndirekora Kibaki ekaga. Kwa mũhiano ũmwe wa maũndũ marĩa maronekana kũringithanio gatagatĩ ga thirikari ya Ruto na ya Kibaki nĩ rĩciria rĩa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe, ũndũ ũrĩa Murkomen augĩte atĩ nĩ wateithĩrĩirie thirikari kwĩhanda gatagatĩ ka ihuhũkanio cia kĩũteti. I am confident that the future of this country is in servants and success is ahead for us, and President Ruto will be re-elected and he will be celebrated like Kibaki in future. And Mwai Kibaki is a living testimony that Kenyans are willing to pay taxes, but they want to see a corresponding service. Thirikari ĩno thaa ici maũndũ marĩa mareka nĩ mwĩgarũ igana kwa igana na ũrĩa mekagwo hĩndĩ ya Kibaki. Wakorwo nĩ advisor, Kibaki nĩ oyaga advice, no ha thirikari ĩno ndĩroya advice, nĩo moĩ maũndũ mothe. Gũkoretwo na mateta mate thirikari ya Ruto ndĩonanĩtie ũrĩa ĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũrahũthĩka nĩ mwena wa mũng'ethanĩro kũhũra thirikari makĩringithania na marĩa Kibaki akinyanĩirie ihinda-inĩ ta rĩu, na President Ruto akoretwo akĩũria a Kenya mahe thirikari yake ihinda. Contrary to the belief that many people thought Kibaki is finished, he helped to stabilize that government to the extent that President Mwai Kibaki was re-elected. President Kibaki listened and he empowered his lieutenants. He was not a micromanager. Ndirona ũrĩa thirikari ĩno ona ingĩheo mĩaka ĩngĩ 10 ĩngĩkinyia wĩra harĩa Kibaki akinyĩtie. Arĩa matarĩ wathani-inĩ no nginya rĩu methime na monie Kenyans methimĩte na Kibaki rĩ meha. Na kana hihi gwĩkuruhania na ũruti wĩra wa thirikari nĩ gũgũkorwo na umithio wa kĩũteti kũrĩ thirikari kana mũng'ethanĩro, no ũndũ ũngĩ ũraigĩrĩrwo ratiri-inĩ. Kibaki needed people to stabilize the country. So he needed a broad-based government, if you use the terms of those days. And he had to go to KANU. When there was any failure, he owned it. He did not throw his helpers under the bus. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩu nĩ gwĩka juu chini kũgeria gwĩthima na Kibaki na kũgeria ona kũgarũra debate moneke ta onao marĩ okuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.
ya nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV nĩ tũgwĩkĩria oro hanini riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ citũ wona twacokereria. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV. Let's go. Final. Go TV. This is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV. Love it. Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Cherugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.